Condition ĩrĩa ngoragwo nayo ĩtagwo cerebral palsy, na kaingĩ rĩrĩa tũthiaga mathako ma Paralympic ĩragwo condition yakwa ĩkoragwo ĩ T37. T37 nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwena ũmwe wothe wakwa wa ũrĩo wothe wĩna wathe, kumagia ritho gũthiĩ mbaru gũthiĩ magũrũ, atĩ ona magũrũ kũgũrũ kũmwe ndingĩhota kwa mwena wa ũrĩo ndingĩhota kũinia ciara. Koguo nĩ mwena wothe wa ũrĩo ũkoragwo wĩna condition ĩyo ya gũkorwo wĩremetwo hanini gũkĩra mwena wa ũmotho. Nderire Ngai ahe mũtumia, mũtumia ngatha, mũtumia ũnyendete, mũtumia ũkonaga mũthuri, ndakonaga mũndũ wĩna disability. Ngĩanjĩrĩria rĩu kwanjia kũgĩa na kĩoneki gĩa technical. Garrison Technical Training College. Kĩrĩa gĩatũmire ngĩe na kĩoneki kĩu nĩ kĩĩ? Kwĩna andũ aingĩ mũno matagĩaga na opportunity cia gũthiĩ thĩinĩ wa college, wa university, University, sure. no no mahote ũhoro wa moko. Ngĩthiĩ ũguo ngĩona nĩ hagĩa na ga challenge kanini nĩ ũndũ wa space, ngĩona nyambe ndindĩke Garrison Victor CCD, ECD College. No rĩrĩa ndakinyirie 2007 ngĩanjia rĩu kũrutithia kĩheo gĩakwa wĩra. Ithika muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura na wigue tukunyitite ugeni muno either uri thiini kana nja wa bururi. Tukwamukirite muno na tugacokia ngatho ni undu waku ku like, gu share na ningi uga subscribe thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura, na tukauga ni wega muno tondu iyo niyo support iria nene muno ukoragwo ukinengereria kirathi giki. Umuthi twi thiini wa tabarira ya In His Image. Ino ni tabarira iria tukoragwo tukiaririria aria mari abled differently, tukama celebrate na ningi tugathikiriria ng'ano cia uhotani hari aria Ngai ombite na njira ya mwanya. Na umuthi ndi mukenu muno gukorwo njikarite thi na muthuri ugwitwo James Kamau, tondu uyu ni director wa mathukuru mari guku mwena wa Wangige, kuria athomithagia arutwo aria matari abled differently, na akahe kanya arutwo aria abled differently moke mathome. Na undu wa mwanya muno ni ati thukuru-ini wake murutwo wothe uria wina special needs na utari ni athomaga sign language. Niki? Ni undu wa kuhuthiria aria mari na wathe uhoro wa ukinyaniria, nigetha matikaigue matigitwo thutha riria guoka ni gutariria undu uria mangienda. Riu ri ahotire gukinya haha atia? Kaingi ni tui ati society rimwe, na ti andu othe, society rimwe ni iremagwo kuiyukia kana gukorwo ikinyita guoko ciana iria ciumbitwo iri na wathe. No James ri atuikanirie wera ucio atia? Ahotete atia guthie nginya mabururi ma nja na agathie agathoma na agacoka guku bururi-ini agoka akahingura mathukuru guku mwena wa Wangige? Ni agukorwo agitutariria uhoro uyu makiria. Na uririkane kirathi giki gikoragwo kirugamirirwo ni kambuni ya Faraja Settlers iria ihotanire hari wendia wa migunda, na nikoretwo ngigugwita kuria mwena wa Girigiri kuria twina migunda miega muno ya 50 by 100. Na ni undu wa uhoro makiria ndirenda waranirie na ithuĩ kuhitukira namba ino ya thimu 0705 52 52 52. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti. Rĩtwa rĩakwa nĩ Karo Kinyugo Mwaura. Thank you mũno Mr. Kamau nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka ga gũka kwaranĩria nawe. Mbere ndaya tũkwenda wambe ũgeithie mwĩroreri wa tabarĩra ĩno nĩgetha tũthiĩ na mbere. Mwĩrori, nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Thank you mũno nĩ gũtwĩrorera, na toguo Madam Karo akwĩra, nĩ gũkũrania tũkũranagia na nĩgetha twĩtĩkĩre tũrutithie iheo citũ wĩra twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Karibu sana mwĩroreri. Nĩ thengio mũno. Tũtanaingĩra harĩ rũgano rwaku rwa gũciarwo na kũrĩa umĩte, no nyende wambĩrĩrie na gũtũtarĩria title ciaku thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũtwĩre mathukuru maya ndagweta nĩ marĩkũ, no twĩre all the titles that you hold. Twĩre. James Kamau Kibunya nĩ na masters thĩinĩ wa religion, agacoka agakorwo ena masters thĩinĩ wa theology, agacoka agakorwo ena postgraduate diploma thĩinĩ wa teacher education kuma kũrĩa Asia, na counseling psychology ya kuma kũrĩa Asia. Gacoka masters ndekĩire kũrĩa USA, Andrews University, Michigan State, na Puna kũrĩa India. Ndathomeire thĩinĩ wa city ĩtagwo Puna rĩrĩa ndekaga Bachelor of Arts thĩinĩ wa liberal ya theology. Na rĩrĩa ndaikaraga na kũu mũrĩmo ũcio, tondũ ndateithirio nĩ andũ endi wega. Niĩ gwitũ ti Kiambu, niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Burnt Forest, na Burnt Forest nĩ kũrĩa kwaumĩrire mbara ya mbere 1992. Ndĩ kana kanini, ndarĩ grade 7. Ĩrĩa twamĩtaga hĩndĩ ĩyo standard 7. Na rĩrĩa ndatuĩkire tũkũingatwo tũke Kiambu kũrĩa twaumĩte, kũrĩa aciari aitũ maumĩte, a guka witũ, ndoka gũkũ nda join grade standard 8, nĩyo grade 8 thikũ ici. Nĩ Ngai nĩ andeithirie ngĩhetũka wega nĩ mwaka wa 1993. Na tondũ gũtiarĩ na ũhoti, aciari akwa nĩ macoketio thutha biũ nĩ ũhoro wa mbara, arimũ a Kahuho Primary School, nĩ ndirikanaga term ya mbere macokanĩrĩirie staff room na nĩmo manjangĩire 19,000 iria citũmire hote kũ join Senior Chief Koinange High School harĩa hakuhĩ Banana. Na kumagia hau ndathire nginya 1997 ngĩrĩkia form 4. Ndarĩkia form 4 nĩ ndetagĩrĩra mĩaka 3 nĩgetha thiĩ university, na handũ ha gũikara mũciĩ nĩ ndanjĩrĩirie ũhoro wa kwĩĩtĩkĩra kumĩra kwaria na andũ, na nĩgetha hote kũrutithia iheo ciakwa wĩra na gũteithia my mom, tondũ my dad arĩ o kũrĩa Rift Valley na nĩ akoretwo ahana ta gũtũtiganĩria tondũ wa condition yake. Koguo gũkũ Wangigĩ nĩ ndamenyekire mũno, andũ manjĩtaga mũndũ wa kwendia Bible na mabuku ma Ngai. Nĩmo wendagia? Ĩĩ, nĩmo ndendagia gũkũ Wangigĩ. Ndauma gũkũ Wangigĩ ngathiĩ magũrũ nginya kũndũ gwĩtagwo Kĩno, ngathiĩ magũrũ nginya kũndũ gwĩtagwo Kari na Kefri. Thutha wa mĩaka 3 nĩ ndetĩtwo Baraton University, no ndingĩahotire gũtonya kuo tondũ marĩhagia tamu ĩmwe 80,000 boarding, tondũ nĩ ndonaga ndingĩahotire gũikara nja nĩ ũndũ wa security na maũndũ mangĩ. Rĩrĩa hau noguo ndahotire kũ apply Asia, na nda apply Asia nĩguo ndahotire rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndahotire 2004 August nĩguo ndaũrire kamweke ga gũthiĩ hau ngũtarĩirie mbere kũrĩa thomeire. Rĩu in a nutshell, kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmire nyanjie thukuru, rĩrĩa ndokire kwĩmenya ndĩ wa mĩaka ndĩ wa grade 6, ngĩmenya ndĩ nĩ njikaraga na wathe, tondũ tugaga wathe ti kwĩremwo. Tondũ rĩrĩa ndamenyire nĩ njikaraga na wathe, ngĩanjia kwĩĩtĩkĩra, ngĩona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndingĩhota kwenja marima ta andũ arĩa menjagĩra andũ cioro marima, ndingĩhota gwĩka mawĩra marĩa maritũ. Na he mwarimũ mũno wandeithagĩrĩria mũno, ndiũĩ kana nĩ atũire o muoyo, anyendete mũno, etagwo Mrs Chebosuon. Nĩokaga akanjĩra, "Kamau, wĩrutanĩrie, we ndũngĩhota gũthiĩ gwĩka kũruta mawĩra marĩa maritũ, na rĩu ũrĩa ũngĩka nĩ wĩrutanĩrie thĩinĩ wa gĩthomo, na warega kwĩrutanĩria thĩinĩ wa gĩthomo ũkahoyaga ta andũ arĩa angĩ mahoyaga mena disability, angĩkorwo makoragwo street-inĩ." No ũndũ ũcio nĩndaiguaga ũkĩnuma mũno atĩ no thiĩ street-inĩ ngahoe, na nĩnderiragĩria mũno tondũ nĩndonaga andũ mena families. Ingĩkaneneha thome wega nĩ ngagĩa nginya na family. Koguo nĩkuo ndanjĩrĩirie kwĩrutanĩria. Ke ngũtinie tu hanini, reke ngũcokie tu thutha hanini nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ, nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno wakinya class 6 na wamenya ũndũ ũrĩa wĩnaguo na watuĩka atĩ nĩ ũkwĩtĩkĩra rĩ, ta tũtarĩrie nĩ condition ĩrĩkũ na ĩkoragwo ĩkũ affectĩte na njĩra ĩrĩkũ? Condition ĩrĩa ngoragwo nayo ĩtagwo cerebral palsy, na kaingĩ rĩrĩa tũthiaga mathako ma Paralympic ĩragwo condition yakwa ĩkoragwo ĩ T37. T37 nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwena ũmwe wothe wakwa wa ũrĩo wothe wĩna wathe, kumagia ritho gũthiĩ mbaru gũthiĩ magũrũ, atĩ ona magũrũ kũgũrũ kũmwe ndingĩhota, kwa mwena wa ũrĩo ndingĩhota kũinia ciara. Ũguo nĩ mwena wothe wa ũrĩo ũkoragwo wĩna condition ĩyo ya gũkorwo wĩremetwo hanini gũkĩra mwena wa ũmotho, ĩĩ. Okay, na rĩu rĩ, ihinda rĩrĩ wamenya wĩ class 6 rĩ, nũ wakwĩrire? Nĩ mwarimũ kana nĩ mũciari waku? Njuge nĩ ndemenyete o tene tene, tondũ nĩ nderoraga ndĩ cukuru na ngonaga nĩ ndihana ta arĩa angĩ. No rĩu rĩrĩa ndakinyire class 6, rĩrĩa ndanjirie kuona maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, tondũ nĩ ndenyararĩte mũno na ngakorwo na kĩndũ gĩtagwo reserved anger. Ingĩonire mũndũ aranjĩka kaũndũ, nginya mwana, ndonaga ta aranjĩra nĩ ũndũ wa ũguo hana. Koguo nĩ ndakoragwo ndĩna marakara ma kwĩira mũno. No rĩrĩa ndakinyire grade 6 kana class 6, nĩguo ndeyũririe kĩũria, ngĩyũria, ũrĩa ndatũra na marakara maya ĩ, na gũtirĩ mũndũ ũkanyenda gũkĩra ũrĩa ndĩyendete rĩ, noguo Mrs Chebosuoni anjĩraga rĩ, ingĩaga gũcenjia njĩke atĩa? Na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe hwaĩ-inĩ, if my mother can recall, nĩ ndathire twarĩ irio ngĩra my mother, "Mom, I will change for the better, nĩ ngũcenjia nduĩke mwana ũrĩa wĩrutanagĩria mũno." Na nĩ ũrĩa my mother onaga ta atarĩ guo rĩ. Nĩ ndonire ta atanetĩkia ũndũ ũcio. Ona in fact twaikaranga no gũkĩra okĩrire, ndiũĩ kana athire kũrĩra, no athire bedroom na ndacokire. Kumagia hau ngĩtua itua ndĩrĩrutanagĩria kĩrathi. Na nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio ũtukũ, kĩũria kĩrĩa kĩa mbere ndathomire thĩinĩ wa science, nginya ũmũthĩ nĩ ndirikanaga. Kĩũria kĩanjũria atĩrĩrĩ, what is science? Science nĩ kĩĩ? Gĩkĩnjokeria, science is the study of living things and non-living Living things. things. Ndirikanaga mũthenya ũcio ndatua itua, na hĩndĩ ĩyo, kuma hĩndĩ ĩyo ndatua itua rĩa kwĩrutanĩria, thutha wa mĩaka 2, grade standard 7, standard 8, standard 6, standard 7, ngĩtongoria thĩinĩ wa Chepng'ororo. Twekaga mock, ngĩrwo nĩ ndatongoria, mwana ũrĩa watongoria thĩinĩ wa zone na 421 marks out of 700. Na nĩ ndirikanaga nĩ ndahũrĩirwo hĩ thĩinĩ wa parade kũ appreciate. Nake maĩ mathaa akĩhe gathaa getagwo Seiko 5, akiuga okorwo nĩwe ũratongorithia thukuru no ngũkũhe kĩo. Akĩruta gathaa karĩa ekĩraga Seiko 5, akĩhe. Kaũndũ kau nĩ kamotivatire mũno, Mũno. Gagĩtũma nyone ndĩna mũndũ ũnyitĩrĩire, na koguo ingĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria no nduĩke mũndũ wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ĩĩ. Reke ngũrie kĩũria, wandĩkaga na guoko kwa left? Nyandĩkaga na guoko kwa ũmotho. Koguo no ũgĩka kĩgeranio? Ona ngĩka kĩgeranio nyandĩkaga na guoko kwa ũmotho, na maũndũ maingĩ njĩkaga na guoko kwa ũmotho, tondũ gũkũ kũngĩ gũtirĩ hinya, muscles ciakuo itirĩ hinya ũcio wa kũnyita maũndũ maingĩ, ona gũtuĩka no kũndeithagia na tũũndũ tũngĩ. Rĩngĩ ngĩrĩma nĩ ũkuona nĩ kũranyitĩrĩra, ngĩhũra nguo, ngĩteng'ũra thaburia, no maũndũ maingĩ njĩkaga na guoko kwa ũmotho. Ĩĩ. Koguo no ũkũruta mawĩra mangĩ ta kũhũra nguo? Ĩĩ, nĩ ndĩ. Ũkĩhũthĩra ũgĩtirwo nĩ guoko gũkũ kũngĩ? Ĩĩ, nĩ hũraga nginya nguo, no ndugaga. Kĩndũ itangĩkũrugĩra mũthikĩrĩria no cabaci, tondũ nĩ irakĩenda gũikara na ka design keho ka round, no maya mangĩ mothe nĩ ndugaga. Na by the way, ndugaga irio njega, na nĩ nyonaga nĩ imwe itũmaga mũtumia wakwa nyende mũno makĩria nĩ kũmũrugĩra. Na nĩ ũgũtwĩra ũrĩa mwacemania na mũtumia waku. Thank you. No mbere rĩ, nĩ watwĩra harĩa wakinyire ũkĩ apply gũthiĩ gũthiĩ Asia. Ĩĩ, Asia Minor. Gwakinya atĩ ihinda rĩu nĩ rĩakinya, nĩ wa apply rĩ, wahota gũthiĩ atĩa kũrĩ andũ makũnyitĩrĩire nĩgetha ũhote gũthiĩ kuo? Ĩĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo ndendagia mabuku rĩ, ndendagia na kambuni ĩtagwo Home Health Education Service. Home Health Education Service ĩkoragwo Nairobi, harĩa Kipande House. Andũ arĩa ndathiaga kwenderia mabuku thutha wa mĩaka 3 no acio ndathire gũkora, ngĩmera niĩ nĩ ndĩrenda gũthiĩ Asia, na ĩno nĩyo admission letter na ndĩrahoya mũnjangĩre. Nĩ ndirikana nĩ ndathire nyũmba ĩtagwo Hughes Building, eighth floor, ngĩkora manager wetagwo, na Ngai amũrathime kũrĩa arĩ, etagwo Grace Wakamba. Ngĩmũhe karũgano gakwa, ũrĩa twaumire rũgũrũ, ũrĩa twahũrirwo, ũrĩa ndonire andũ magĩkua, ona ũrĩa rĩmwe ndotaga nyũmba igĩcinwo. Rĩu ndonire aruta ngacibũ, akĩrĩra mũno thĩinĩ wa obici, akĩnjĩra nyandĩka ndĩ chief guest. Rĩu gũkũ kũngĩ ngĩthiĩ nginya kũrĩa kwarĩ gwa TSC, kũrĩa after bomb blast, koraga andũ ta Mrs Gathoga. Rĩrĩa Gathoga ndamwendagĩria mabuku, rĩrĩa ndamwĩrire story yakwa, ngĩmuonia marũa marĩa nyandĩkĩirwo ma gũthiĩ gũthoma, etire ciana ciake igĩrĩ onacio ciandĩkĩtwo TSC, akiuga ndaigua ngoro yauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũ support mwanake ũyũ athiĩ agathome. Agĩcoka agĩthiĩ, tondũ arĩ mũnene, aikaragwo nake eighth floor kũrĩa gwa TSC, agĩthiĩ agĩnjethera arata ake, andũ acio othe hamwe na my mother na my father ũrĩa mũkũrũ makĩnyitanĩra, ngĩona tũbeca tũnini twa gũthiĩ, na ndonire o cia ndege na cia tamu ĩmwe. Rĩu ici ingĩ, ũrĩa Ngai ahingũrire mĩrango, ici nĩ kĩama kĩnene njugaga nginya ũmũthĩ ũyũ Ngai arĩ na mũbango mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, tondũ ngĩthiĩ Asia, ũmenye Asia nĩ kũrĩa wĩiguaga India, central part of India, gũtirĩ mawĩra. Rĩu kaingĩ kũu nĩ ũthi na kĩrĩa wĩ nakĩo kana kĩrĩa ũrĩtũmagĩrwo. No ndacokire thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndĩkĩtie ndigiri ĩyo, na hatirĩ mũthenya ona ũmwe ndaingatirwo kĩrathi nĩ andũ. Rĩa ndathire kũrĩa mũrĩmo, kwĩ andũ angĩ maiguaga rĩrĩa ndakaga campaign manjangĩre. Ũgakoraga mũndũ nĩ anjikĩria 10,000, 20,000, ona kũngĩ gathiaga bengi keragwo wĩna mbeca nyingĩ mũno gũkũ bengi. Kamera niĩ njũĩ ndĩna ona itingĩigana tamu ĩmwe. Makandoya makanjĩra nĩ ng'ania Nairobi, ũcio nĩwe wa gũtũmĩra. Ngai agĩka ciama ciarĩ nene mũno, na nĩ njugaga ũũ, o ũrĩa mũthweri augaga, pana nia pana njia, harĩa hena kĩrĩgĩrĩro rĩ, no nginya Ngai ature njĩra. Ongorwo nĩ niĩ ndathomire. Gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ũmbĩtwo nĩ Ngai atangĩkinyanĩria kĩoneki gĩake kĩa mũtũrĩre. Ĩĩ. Amen. Ĩĩ. Wacokire ũgĩthiĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩ? Ndauma kũu nĩ ndekire affiliation ĩyo ya America, Michigan, Grand Rapids State. Ĩyo sponsor-agwo nĩ kanitha wa Seventh Day Adventist. Na rĩu ngĩthiĩ kũu rĩ, nĩ ndateithagĩrĩrio nĩ MP warĩ wa gũkũ etagwo Mũite, Paul Mũite. Mĩaka ĩyo. Rĩu ndathiĩ nĩ ndathomire mĩaka ĩrĩ, ngĩka masters in religion. Na thĩinĩ wa research yakwa, ndekire research thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ombaga andũ othe maigananĩte, kana kwĩ andũ amwe mombagwo nĩ Ngai amendete gũkĩra arĩa angĩ. Na ũndũ ũcio nĩ wandeithirie mũno kũ uplift thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, tondũ thĩinĩ wa research ĩyo ndekire rĩrĩa ndekaga masters, nĩ ndatuĩkire wa kũmenya ona mũndũ ahana atĩa, kana nĩ mũndũ ũtararia, ũtarahota gũthiĩ, indo imwe tũciĩtaga multi handicapped thĩinĩ wa special needs. Tondũ kwĩ mũndũ ũngĩkora ndarĩ na magũrũ mega kũringana na society, ndareciria wega. Ndokire kũmenya gũtirĩ mũndũ Ngai atombĩte atarĩ na gĩtũmi. Mũndũ ũrĩa ũtarĩ na gĩtũmi e tĩri-inĩ ahurũkĩte, na ũrĩa ũtarĩ na gĩtũmi mbere ya Ngai, ona Ngai ndetĩkĩrire ũmbwo thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩguo. Ĩĩ. Wow, thank you. Yes. Na congratulations. Thank na you. Nĩ njũĩ aciari aku nĩ makenire mũno wahota gũtuĩkania kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ nja. Kwahanaga atĩa? Nĩ makenire aciari akwa, tondũ one, harĩa tuokire Kahuho, andũ aingĩ matingĩetĩkirie, tondũ monaga o kamũndũ. Nĩ nyendete gũteng'era mũno. Ndaumaga cukuru ngoya ngekĩra gatũrak ngathiĩ gũteng'era. Rĩu andũ makauga kamũndũ karĩa kena wathe. Rĩu ũkonaga ciana igĩthekerera. Ona rĩmwe ngĩteng'era ũguo gakoraga kwĩ ciana iragũthekerera sarcastically. Ona ũkonaga andũ amwe makonaga ta hihi itakoragwo biũ. No rĩrĩa ndatuĩkire nĩ ngũthiĩ nja wa bũrũri, nĩ ndonire gĩkeno kĩaingĩha mũno, especially kwĩ my mother, tondũ my father ndarĩ hakuhĩ na nĩ ahanĩte ta atũtiganĩria. Pole nĩ kuga ũguo. Kũigua nĩ ndĩrauma nja wa bũrũri, nginya kũrĩa kanitha thiaga, andũ acio makenire mũno, magĩetha mbathi 2, makĩndwara nginya airport nĩgetha mone ngĩũmbũka. Ũndũ ũcio nĩ wamakenirie mũno. Na aingĩ tũcemanagia nao, ũkonaga mũndũ ũcio nĩ okire kuona reality atĩ Ngai akoragwo na mũndũ. Nĩguo. Ĩĩ. That's amazing. Yes. Tũtanoka harĩ ũrĩa wahotire kũhingũra thukuru rĩ, Ĩĩ. rũgano rũrũ ndĩrenda rũkorwo rũrĩ rwa kũ inspire Yes. aciari angĩ ta ithuĩ twĩna twana twĩna disability, sorry kũmĩkĩra ũguo, tondũ nĩ arĩa abled differently, but how we see it sometimes tarĩ disability, tũkagĩa na muoyo na tũkamenya rũciũ rwa ciana citũ onacio Ngai no aciturĩre njĩra. Tũtanoka harĩ ũrĩa wahingũrire thukuru rĩ, ta tũtarĩrie, wĩ thukuru nĩ weriragĩria narĩ korwo nawe nĩ gũgakinya hĩndĩ ũgĩe mũciĩ, ũgĩe partner mũgũtũrania na maũndũ marĩa mothe mega mokanagia na kĩhiko. One. Wakinyire ha gũtuĩka baba kana mũthuri wa mũndũ? Mwacemanirie kũ na mũtumia waku? Ĩĩ, no wĩtĩkĩre itanauga twacemanirie kũ, njoke thutha hanini ũrĩa nderirĩirie ũhoro wa mũciĩ. Ndĩ class standard 7 nĩ twabangagwo mũirĩtu na mwanake, mũirĩtu na mwanake. Arĩa mathomaga tene nĩ moĩ ũrĩa twabangagwo nĩ nĩ arimũ. Na he kaũndũ kamwe mũirĩtu ũmwe augire agĩtũma hoe Ngai akanjĩtĩkĩria tu ngagĩa na mũciĩ na ngagĩa na ciana cirerorerwo nĩ andũ, na nĩguo ihana. We nĩ ũka mũthikĩrĩria, no ũkorwo nĩ ũkamona na angĩ manamona. Hĩndĩ ĩrĩa twabangĩtwo ũguo nĩ arimũ rĩ, airĩtu arĩa marĩ anene, tondũ kũrĩa rũgũrũ airĩtu na anake mathomaga marĩ anene ĩ, amwe mokaga magĩthekagĩrĩra mũirĩtu ũcio, makĩmwĩraga, "Hey, kaĩ nĩ wabangirwo na mũndũ mwega ĩ." Mũthenya ũmwe nĩ arakarire mũno, kĩmoria, "Ũyũ rĩ, ona nĩ wonaga ta angĩthondeka bamĩrĩ ũyũ?" Atĩ? Ona nĩ wonaga ta angĩgĩa ciana? Ũndũ ũcio nĩ ndaiguire wa ndema mũno na ngĩyũria atĩrĩ, ĩ hihi kaĩ he ũndũ aciari akwa mahithaga na ndimenyaga atĩ ndikagĩa ciana? Koguo rĩu ongorwo he mũndũ weriragĩria gũkagĩa ciana na Nĩwe. mũciĩ, nĩ niĩ. Na ndaikarire hakuhĩ ndare Kenyatta nĩgetha nyone kana gakwa ka mbere, nĩgetha ndikone ũguo, ndikaigĩrĩre ciero-inĩ ũguo, nyone nĩma kwĩ Ngai na ndũkanathikĩrĩrie mũndũ. In a nutshell, hĩndĩ ĩrĩa yakinyire yakwa kũgĩa na mũciĩ, ndauma bũrũri ũrĩa ũngĩ nĩ ndokire, tondũ no ndonaga to mĩaka no tũrathiĩ, ngĩũka ngĩra Ngai andeithie mũno. One, ahe mũndũ, ti ũndũ nĩ aranjiguĩra tha, ahe mũndũ ũrĩa tũgũkũria kĩoneki nake. Tũkũre twĩ gũkũ thĩ ũhoro wĩgiĩ kĩroho na ũtonga wa gũkũ thĩ, tondũ ona arĩa me abled differently ti kwĩrwo atĩ matitongaga. Niĩ njĩraga andũ, niĩ njũĩ ngatonga, ona ti kĩama atĩ rũciũ ũnyone ngĩthiĩ na chopa ta arĩa angĩ mathiaga nayo. Nĩkĩ nderire Ngai ahe mũtumia, mũtumia ngatha, mũtumia ũnyendete, mũtumia ũkonaga mũthuri, ndakonaga mũndũ wĩna disability. Koguo ingĩheana hau hanini, nĩ ndathiaga ndona mũirĩtu, ndona mũirĩtu ndamwenda, kĩndũ niĩ ndekaga, ndikuga ndarĩ mũhonoku mũno ĩ, no nĩ nderaga Ngai, Ngai ongorwo tiwe njehereria, Ndũkareke. Njehereria. Na nĩ ndonire airĩtu ta erĩ ũguo magĩũka across my life, na ũgakoraga Ngai nĩ eheria ũndũ ũcio. Rĩu ũyũ twacemanirie nake, ndathiĩte one week seminar kũrĩa gwĩtagwo Gatũndũ, na ngĩkora mũirĩtu mwega ararugĩra andũ, aratũrugĩra, na ngĩigua nĩ ndenda mũirĩtu ũyũ nĩ ũrĩa aratũhandle, na ngĩigua ũndũ ũcio to ta ũrĩa Adamu augire nĩwe nyama cia nyama ciakwa, ngĩigua nĩ ndagucĩrĩrio nĩ nyama icio. Na gũgĩkinya kĩndũ ta Wednesday ũguo ndathiĩte gwĩ Sunday, ngĩra mũrata wakwa, handũ haha nĩ ndĩrona ta Ngai akũndathimĩra gũkũ. Na nĩ ndirikanaga mũrata ũcio wakwa, tondũ nake nĩ endete Ngai, anjĩrire we tũhoe biũ, ongorwo nĩwe Ngai amuonania. No akĩnjĩra ũũ, mũirĩtu ũcio angĩgwĩtĩkĩra, we nĩ wagĩa na mũtumia ngatha. Niĩ nĩ niĩ ngoretwo nao gũkũ, na mũirĩtu ũcio arĩa angĩ magĩthiĩ kũrĩa marathiĩ, ũcio endete Ngai take. Akĩnjĩkĩra power maita merĩ. Koguo nĩ ndirikanaga nĩ ndathire ngĩtua kuma kũu, ngĩra Ngai ngũmũbreakĩra news ingiuma kwa rũcinĩ rũu nĩgetha njoke, nĩgetha ongorwo nĩ wendi wa Ngai, Ngai athiĩ na mbere na gũtũnyitithania. Na nĩ ndirikanaga rũcinĩ rũu ndamwĩtire ngĩmwĩra, wĩ mwega? Nĩ kwega. Thengiũ mũno nĩ gũtũrugĩra wega, na nĩ ngenete mũno. Ona ndĩracokia ngatho nginya nĩ ũndũ wa arĩa angĩ no korwo matigũkwĩra. No he kaũndũ ngwenda gũkwĩra. Ndĩrenda ũthiĩ wĩcirie kaũndũ kau. I feel wĩ mũirĩtu ũngĩhota kũ make a family. Na tondũ ndikwenda gũkwĩra maũndũ maingĩ rĩ, na ndikwenda gũkorwo ndĩrokire gũkũ gũtiga mbara, ndĩrokĩte kũ motivate andũ ĩ, wĩcirie ũndũ ũcio, ndũkanjiguĩre tha. Ongorwo nĩ ũraigua ndingĩtuĩka mũthuri waku, ndũkanjiguĩre tha. Na nĩ ndakũhe ũndũ ũcio, no niĩ ndagũtiga ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũhoere ũndũ ũcio, no ngorwo nĩ Ngai ũgũtũnyitithania, tũhoere ũndũ ũcio. Ici namba ciakwa cia thimũ, na hĩndĩ ĩyo ngari nĩ gũka yoka, ngĩmũtigĩra namba ciakwa cia thimũ 0726811146. Ihenya ihenya. Yes. Rĩu thutha wa ũguo nĩguo twanjirie gũ keep in touch, na ngĩcoka tũgĩ keep in touch, na gĩcoka tũkĩanjia gũtwarana gwa aciari. Ngĩamba ngĩmũtwara gwa aciari akwa, na nĩ ndahoyaga Ngai tondũ nĩ ndathomathomaga mabuku. Ta he ibuku ndendete mũno rĩtagwo To Have and to Hold, A Guide to Successful Marriage, rĩandĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Nancy Van Pelt. Augaga atĩrĩrĩ, Ngai agũteithie, mũndũ ũrĩa wenda endwo nginya nĩ aciari aku na andũ anyu, nĩ ũkũhũthĩrwo nĩ ũhoro. Rĩu koguo rĩrĩa ndathire ngĩona my father mũkũrũ, tondũ nĩwe ndamũtwarĩire, my father nĩ akuĩte by then, ũrĩa mamũ embrace na my mother na andũ a mũciĩ, ngĩmenya haha ndĩ mũhotani. Ĩĩ. Rĩu thutha wa ũhoro ũcio, within one year tũgĩkorwo tũgĩka ũhiki wa kanitha, na within another one year, nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai, tũkĩrathimwo na kana ka mbere getagwo Mary Wambui Kamau, gagĩtheka nĩ ta ithe na gagĩcmile nĩ ta nyina. Rĩu nĩ Ĩĩ. Rĩu nĩ tũthiĩte ũguo Ngai agĩtũrathima. Ĩyo yarĩ 2009. 2009 tũgĩcoka 2012, 2012 tũkĩrathimwo na ga kerĩ getagwo Abigail wa Tito Kamau. 2000 and hau hangĩ tũkĩrathimwo na kau kangĩ ga gatatũ na ga kana. Ĩĩ. Congratulations, na Thank Ngai you. nĩ mwega. Koguo ũrera aciari arĩa matwĩroreire mena ciana able differently matikamake, airĩtu ao kana anake ao nĩ makona andũ a kũmenda. Matikamake, gũtirĩ mũndũ ũmbagwo thĩinĩ wa thĩ ĩno ahana thuburia ya riko. O mũndũ akĩũmbwo nĩ Ngai thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ngai akoragwo abangĩte mũbango wake. Na nĩkĩo ũrona Bibilia-inĩ hanini, nĩ nyendaga gũthoma ng'ano mũno cia andũ arĩa marĩ na disability Bibilia-inĩ. He mũndũ nyendete gũthoma mũno wakuire wĩ mũtongu mũno. Oĩkaine Bibilia-inĩ etagwo Mephibosheth. Mephibosheth arĩ mwana wa Jonathan. Jonathan arĩ mũrata wa Daudi. Na Jonathan nĩwe wacĩvaga Daudi kũragwo nĩ baba wetagwo Saũlũ. Jonathan nĩ agĩire na mwana ũmwe wagĩire na wonje. Na agĩire na wonje atĩa? Agĩire na wonje kwao gũkĩrũo kũu rĩ, bũrũri-inĩ rĩ, maid yake kana caregiver agĩkua kana kau akĩũra. Na ndamenyaga kana nĩ karahoroka na gũkũ thutha cuka-inĩ. Kana kau gakĩgwa gakĩhondera magũrũ, gakĩonja magũrũ merĩ. Mũthenya ũmwe Daudi rĩrĩa atuĩkire mũthamaki rĩ, etanire akĩũria atĩrĩrĩ, he mwana mũndũ ũtigarĩte mũciĩ-inĩ wa Jonathan ndĩmũrathi mũciĩ wa wa Saũlũ ndĩmũrathime nĩ ũndũ wa Jonathan ũrĩa andeithagia ndikoragwo nĩ baba wao. Andũ mathiĩ magĩkora ciana cia Jonathan ciothe nĩ cioragĩtwo mbara-inĩ, no he mwana ũmwe watigarĩte arĩ na wonje wa magũrũ, no njete wa mĩaka 5. Makĩmũrehera makĩmwĩra, aca gũtirĩ no ũmwe tu wĩtagwo Mephibosheth na aikaraga itũra rĩhana ũna na nĩ kĩonje. Daudi akiuga, ndauga atĩrĩrĩ, ũcio kĩonje nĩ ndeherwo. Harĩa aikaraga na ũrĩa arĩaga rĩ, okire kũiyĩrwo hau. Kĩrĩa Daudi arĩaga nĩkĩo Mephibosheth arĩaga. Ngai akĩmwambararia o rĩmwe. Nĩ ũra imagine ũgĩthiĩ kũrogotwo rĩngĩ ta street-inĩ na kwa mũndũ, tondũ aikaraga kwa mũndũ, aheagwo irio nĩ mũndũ, agĩtwarwo kwa mũthamaki. Na kumagia hau mũthamaki akiuga, Daudi akiuga, indo ciothe iria ciarĩ cia Saũlũ icokio na ihenya mũno ndĩ mũthamaki. Na indo ciothe icokio tondũ ũyũ indo ciothe nĩ cia Mephibosheth ũyũ wĩna wathe. Na Mephibosheth acokire akĩgĩa na ciana, akĩgĩa na mũtumia. Rĩu mũndũ wothe wĩna mwana ta ũcio, Mephibosheth aiyĩrirwo nginya akĩũria Daudi atĩrĩrĩ, andũ arĩa mathire kũmwĩra nĩ aretwo nĩ Daudi e mũthamaki amũririe atĩrĩrĩ, Daudi ona atĩa mũndũ ngui taniĩ? Ingĩikara atĩa kwa mũthamaki? Niĩ ndihana ta ngui. Andũ acio makĩmwĩra, aca, Mephibosheth werwo nĩ Daudi ũthiĩ. Na rĩrĩa athire ũguo, Daudi magĩũka magĩikara na Mephibosheth metha-inĩ. Akĩmwĩra Mephibosheth, kĩrĩa gĩothe ndĩrĩrĩaga ndĩ mũthamaki, nĩkĩo ũrĩrĩaga. Na ũtonga wa guka wanyu, we we nĩwe ũgũkorwo wĩ na akĩandĩkĩrwo andũ a wĩra, agĩkorwo e ũmwe wa andũ arĩa atongu mũno. Na agĩũka gũkua nĩ ũkũrũ wake, ena wathe, akuire mũtongu mũno akĩmenyaga indo cia guka wao. Koguo mũciari ndagĩrĩirwo nĩ kũira mwana ũcio ona ongorwo ndaragia. Ũmũthĩ ũyũ kwĩna nginya Paralympic, mathako ma andũ acio mataragia. Kwĩna nyamũ tũreta baseball, andũ arĩa mataiguaga, matarona, kwĩ mũbira ũraikio ũguo, tondũ ena matũ nĩ araigua, no ũkona nĩ athiĩ arĩ a win gold. Nice. Na kwĩna maũndũ maingĩ marekĩka ũmũthĩ ũyũ. CBE, competence based education, ĩrauga o mwana o mwana nĩ wa bata mũno na arĩtestagwo kũringana na ũhoti ũhoti wake. Wake nĩguo. Maramĩta thĩinĩ wa gĩthũngũ age versus ability of the child. Rĩu ũkahe mwana nginya ta ũcio ũrĩkoragwo ngorwo mwana endete arts na rĩngĩ ena wathe na nĩ endete ũhoro wa nyĩmbo, arĩtonyagio raini-inĩ ya nyĩmbo. Twanona angĩ matarĩ na moko marahũra mixture na magũrũ. Koguo thaa ici gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũira mwana, no ũcio arenda kũira mwana ndehere, tondũ nĩ njũĩ ũcio no ũkorwo nĩwe ũkanyita mũtwe ndakũra. Nĩguo. Wow, that's amazing. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa ciugo ciaku encouraging mũno. Nĩ tũke rĩu tũkĩrĩkagĩrĩria. Thaa ici haha tũreka interview twĩ thĩinĩ wa ĩmwe ya thukuru ciaku, na ĩno nĩ Garrison Victors, ĩrĩa nĩ technical college. Ĩtiguo? Yes. Ah, na no ũrĩngĩ handũ ta tũtarĩrie ũrĩa wahingũrire thukuru ici, na ithenya rĩa ciana iria ciĩna wathe rĩ, nĩ rĩrarorwo? Tũtarĩrie. Ĩĩ. 2009 ndacoka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ 2006, nĩ ndaiguire ndĩna ũhoro ũcio wa gũikio thĩinĩ wakwa nyambĩrĩrie thukuru. Tondũ nĩkĩ? Nĩ ndaumire mũrĩmo ũrĩa wa iria ndĩna gĩthomo thĩinĩ wa high school education, na ngĩcoka ngĩũka gũkũ ndĩna passion ya kwambĩrĩria thukuru. 2009 ngĩambĩrĩria cukuru ĩtagwo Garrison Victors ECD College, na ndamĩambĩrĩirie gũkombora nyũmba yarĩ ya mabati kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩcĩkũ. Na andũ nĩ monaga hihi ta atete mbaũ ngatigia mathirebu, tondũ nĩ monaga kumagia Gĩthĩcĩkũ gũikũrũka Nairobi, mwana ndangĩtĩkĩra gũka college kũu, tondũ nĩ arona kabathi Nairobi ciringi 50 gũthiĩ, ciringi 50 gũcoka. Na nĩ ndirikanaga he ũmwe my neighbor itekũmũgweta nĩ ũndũ wa confidentiality, okire akĩnjũria, "Nĩwe ndĩraigua nĩ ũrakithia gũkũ ĩ, wanjie cukuru gũkũ ĩ, gũkũ ndũngĩona andũ a college, ciana gũkũ ithiaga Nairobi." Ngĩmenya ũyũ atũmĩrwo nĩ ũrĩa mũru. Ũgĩteng'eria kĩoneki gĩaku, ndũkanareke mũndũ ũngĩ oke ahingĩre kĩoneki gĩaku. Kĩrĩa Ngai akũhete, gũtirĩ mũndũ ũngĩ akũhete, no tũrĩa twĩragwo twĩna fingerprints cia moko. Na ndanjĩria 2009 December, November, December, ya arimũ arĩa metagwo ICD, arĩa a gũthomera ũhoro wa natharĩ nginya grade 3, ngĩanjia na my own sister, ngĩcoka my wife agĩtonyerera hau. 2010 mweri wena ngĩona mwana ũmwe wa mbere agĩũka boarding, etagwo Evans Gakuru Kareithi kuma kũndũ gwĩtagwo Embu. 2010 mweri wetano ngĩona arutwo angĩ atatũ moka full time maumĩte cukuru ĩngĩ, makiuga, "Ithuĩ nĩ twerirwo," tondũ mbere ĩyo ndauma India no ndathomithagia he kũndũ ndandĩkĩtwo gwĩtagwo Vantage Teachers Training College. Magĩũka makĩnjĩra, "Nĩ twerirwo we wĩ mwarimũ na nĩ ũhingũrĩte cukuru yaku." Ngĩambĩrĩria hau, Ngai agĩthiĩ andathimĩte. 2016 Ngai akĩndeithia ngĩgũra handũ hakwa o hau hakuhĩ na cukuru hetagwo Kĩa Wanũgũ. Rĩu rĩrĩa ndonire ndagũra handũ hakwa o ũrĩa haigana, ngĩhoya Ngai ahe mbeca cia kwanjia gwaka. Na reke ngwĩre, mũthwairi augire atĩrĩrĩ, "Ngai ndarĩaga ngima," na nĩma ndarĩaga, tondũ nĩ ndĩrona ũrĩa thiĩte ngũrĩte. Ndarĩkia Garrison Victors ECD College, yandĩkwo, yarĩnjĩstwo nĩ thirikari 2012, ngĩanjĩrĩria rĩu kwanjia kũgĩa na kĩoneki gĩa technical, Garrison Technical Training College. Kĩrĩa gĩatũmire ngĩe na kĩoneki kĩu nĩ kĩ kwĩna andũ aingĩ mũno matagĩaga na opportunity cia gũthiĩ thĩinĩ wa college wa university, University, sure. no mahote ũhoro wa moko. Ngĩthiĩ ũguo ngĩona nĩ hagĩa na ga challenge kanini nĩ ũndũ wa space, ngĩona nyambe ndindĩke Garrison Victor CCD, ECD College. No rĩrĩa ndakinyirie 2007, ngĩanjia rĩu kũrutithia kĩheo gĩakwa wĩra. Ngai nĩ andeithĩtie 2008, 2009, 2018, not 2008, 2018 and 2019 nĩguo ndanjirie kĩoneki nginya gĩa primary. Ngĩgĩa na kana gakwa ka mbere gagĩthomera kũu getagwo Abigail. Ngĩgĩa my neighbor andehire kana gake kamwe getagwo Eric na kangĩ getagwo Lewis, tũkĩambĩrĩria hau. Rĩu nĩkĩo ũrona nginya ũmũthĩ Ngai atũteithĩtie twĩna primary na twĩna nginya college na twĩna ĩyo ya arimũ. Rĩu nĩkĩo tũramĩta Garrison Group of Schools, na nginya hau tũkinyĩte thaa ici twĩna hair and beauty. Ngai nĩ aratũteithirie, nĩ tũrathire gwa thirikari 2 years back, maratwĩtĩkĩria twĩke technical courses ta hair and beauty, counseling psychology, special education na catering. Maũndũ macio mothe nĩmo ndorete Ngai andeithie magacĩre wega, nĩgetha mũndũ ũcio ũtareĩtĩkia, tondũ wathe ti wa mwĩrĩ. Nĩguo njĩraga andũ, hakiri nĩcio wathe. Ta thikũ ici nĩ ndĩrageria kwaria na andũ, nĩ ndĩrandĩrĩirie kaũndũ harĩa hetagwo kamũtĩ-inĩ, kwaria na mĩrebi ĩyo, no akoraga andũ nĩ marathikĩrĩria mũno, tondũ wathe rĩrĩa mũndũ ũcio okĩra rũcinĩ akaga kwĩyũria kĩũria, "Ciana ciakwa ikũrĩa kĩ? Igũthoma atĩa?" Ũkoraga mũndũ thaa 2 nĩ arĩtwo e mũtaro. Niĩ hau nĩho njugaga ũcio nĩguo wathe. No ũyũ ũngĩ no kuonwo wonagwo, no bata hakiri ciaku ciĩ sawa, wĩna kĩoneki thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ĩĩ. I agree. Rĩu thaa ici ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ njĩtĩkĩtie cukuru ĩno Ngai amĩtũmĩte hau ĩna gĩtũmi. Tondũ ongorwo kwĩ andũ itangĩtiga na thutha, nĩ andũ acio tũmetaga talented differently. Talented differently. Ĩĩ, acio nĩ arĩa mahetwo iheo nĩ Ngai cia mwanya nĩ ũndũ wa ũrĩa mahana. Rĩu nĩ ndĩrathire gwa thirikari 2 years back, marahe kĩndũ gĩtagwo integrated registration. Ndĩrathiĩ ndĩramera niĩ cukuru yakwa ndĩrenda ĩtuĩke ĩtukanio arĩa mena mawathe no arĩa na nginya arĩa matarĩ na mawathe. Na nĩndĩracokeria Mr. Gitau, the county special needs director, nĩ okaga gwakwa thukuru, mwana oka ena special needs akamũ assess, na amũ assess aingĩ ao anjĩraga matukanie na arĩa angĩ. Nĩkĩ? Mũndũ ũyũ tu no kaũndũ kanini enako, no thĩinĩ wa hakiri ciake ahana ciana iria ingĩ. Na nginya ũcio mwana atarakinyĩra o toguo ngugĩte, thirikari nĩ ĩrauga bora mwarimũ anyite mwana ũcio kĩndũ gĩtagwo social and emotional needs, tondũ mwarimũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtanatuka mwarimũ athi kũrĩ o mwana o mwana, koguo nĩ aramenya ability ya mwana. Kĩgeranio gĩũka ongorwo nĩ gĩa KPSEA, mwana ũcio aheagwo kĩgeranio kũringana na ability yake. Koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũhingĩra mwana thĩinĩ wa nyũmba. Rehei ciana icio tũcirute. Ndũĩ Ngai ũmũthĩ, rũciũ amũharĩrie atuĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩguo. Amen and thank you so much. Na nĩ wanjĩrĩte ũhoro wa sign language atĩ nĩ ithomithagio arutwo othe. Nĩkĩ gĩtũmi? Kĩrĩa gĩtũmĩte thomithie arutwo othe thĩinĩ wa thukuru ciakwa ũhoro wĩgiĩ sign language, tondũ andũ nĩ monekete mũno thĩinĩ wa research, andũ arĩa makoragwo mena wathe aingĩ nĩ arĩa mataiguaga. Nĩkĩ? Tondũ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kana gaciarwo kena physical disability rĩ, nĩ konekaga gaciarwo, ongorwo nĩ maitho nĩ konekaga, no matũ, arĩa mekĩte research, kana gokaga kũmenyeka ge kanene, na ũgakoraga nĩkĩo marĩ aingĩ mũno. Rĩu niĩ nĩ njĩtĩkĩtie o toguo manjĩtie gũka thĩinĩ wa thukuru ya Garrison, nĩ kũrĩ aingĩ mũno megũka, na moka nĩ marenda kũhutio thĩinĩ wa social life yao, atĩ mwana ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kũria maĩ thĩinĩ wa sign language, mwana ũcio ũrahĩtũka hau baranda-inĩ kana mwarimũ age kũmenya. Na tondũ andũ acio nĩ mendete ũhoro ũcio wa social touch rĩ, tũgũkĩmonithia wendo atĩa tũtakũhota kwaria rwario rũrĩa mararia? Koguo ndĩracokeria Ngai ngatho, tondũ ta thaa icio na last week, wiki ĩno ĩrathirire, nĩ ndĩrarehirwo kana ka mĩaka 3.5, na ũgakoraga ciana nĩ irakena mũno nĩ ũndũ wako, tondũ nĩ irahota gũthiĩ ikaria nako na sign language, nako kana gako kona nĩ kanjia gũtaũkĩrwo ũrĩa kare karerwo. Na kana ta kau nĩ kega mũno, tondũ mwarimũ ũcio wĩ sign language arakarutia harĩa twĩragwo njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte nyanjie sign language nĩ ũndũ ũyũ, ona aya ciana ici ciathiĩ thĩinĩ wa society, ciakora mũndũ ũtararia na kanua ũguo tũraria nako, magathiĩ na mbere na kwaria nao nginya makanitha-inĩ. Niĩ ndĩrarora, I'm looking forward atĩ ciana ici irathomithio ũguo, nĩ ũgakora nĩcio irarĩria andũ acio makanitha-inĩ, thĩinĩ wa society, na ũndũ ũyũ ũtambe ta mwaki thĩinĩ wa bũrũri witũ na nja wa bũrũri. Wĩna ta twana ta tũigana tũrĩa tũrĩ talented differently thĩinĩ wa cukuru Thaa ici waku? ndĩna ciana ta 9. Ĩyo Ndĩna nĩ ciana namba ta njega. 9, iria angĩ nĩ metagwo slow learners, mentally retarded, ndĩna erĩ me thĩinĩ wa wheelchair, ndĩna ũcio ta rĩu ndĩrareheirwo wĩna wathe ũcio wa kũigua, na angĩ me kũu itangĩhota gũtarĩria ũrĩa makoragwo. Twĩna mĩrimũ ĩtiganĩte thĩinĩ wa talented differently, tondũ o mũrimũ ũkaga na assessment ya ndagĩtarĩ. It is true. Na nĩ njĩtĩkĩtie ihinda rĩtarĩ coho, kĩoneki gĩakwa, itanahurũka toro wa gĩkuũ, Jesu atanacoka, nĩ ngorwo na nginya mwena wa andũ acio metagwo talented different, yani mena kĩheo gĩa ũtiganu na arĩa angĩ, thukuru yao, atĩ mwana ũcio ndagokagĩrwo handũ angĩthoma. Na nĩ njũĩ Ngai, tondũ nĩ ahingĩrie cioneki iria ingĩ, ndigũtake kahinda kanene ũndũ ũcio tokĩte. Ngai nĩ arandeithirie last year, nĩ ndĩrahotire gũ purchase plot last year 2025. Twahotire kũnyitania na my brother, ndĩrahota gũ purchase plot nĩgetha kĩoneki kĩu ndĩkĩrehe Gĩkinyanĩre. into reality, atĩ mwana ũcio hatirĩ kĩndũ angĩaga, ona outdoor nĩ arĩkoraga indo iria irafit. Arĩa angĩ magĩthaka na tambourine, onake nĩ arahota gũthaka na kaũndũ karĩa kegiĩ disability ĩrĩa nayo. Kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa, na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ndangĩreka hurũke toro wa gĩkuũ ũtakinyanĩirie, itahingĩtie, tondũ nĩ ahingagia ciĩrirĩria cia ngoro citũ. And we wish you all the best. Thank you. Na nĩ thengio nginya nĩ ũndũ wa gũturĩra twana tũtũ twitũ mweke wa kuona handũ mangĩ. mangĩthoma na kwagĩrithia rũciũ rwao. Rĩu rĩ, kĩa mũthia nĩ ndaigua wagweta mabuku matiganĩte na wĩna kĩririkano nginya kĩa marĩtwa ma mũrutwo nginya wa mbere back in the year 2009 and 2010. What do you do rĩrĩa ũtarĩ gũkũ thukuru rĩ? Nĩ gũthoma ũthomaga mũno ĩ kana nĩ kĩ wendete gwĩka? Niĩ nĩ nyendete gũthoma mũno. Ta rĩu thaa ici ndĩrathoma ibuku rĩtagwo Why You Act the Way You Are. Ibuku rĩu rĩ rĩrarĩrĩria ũhoro wa andũ, andũ makoragwo me ma mĩthemba ĩna. Na ndũgakora mũndũ wa mĩthemba ĩtano, nĩ andũ a mĩthemba ĩna. Na ndathoma mũno nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, mabuku maya nĩ mandeithagia mũno. Na gũthikĩrĩria andũ arĩa mathomete, andũ ta Abraham Lincoln, andũ ta Richard Branson, Les Brown, andũ acio othe nĩ Rich Dad and Poor Dad, by Robert Kiyosaki. Nĩ nyendete kũmathikĩrĩria mũno tondũ nĩ njĩra ĩmwe niĩ ndũmagĩra ĩ ya kũ motivate. Ndĩmĩtaga technique. Technique is a way of doing something. Nĩ ndĩrenda gũkinyanĩria kĩoneki gĩakwa harĩa ndĩrenda gũthiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ĩ. He andũ angĩ mena kĩoneki na managĩa na kĩoneki magakinya hau. Koguo beside my leisure time ndimĩhũthagĩra okorwo ndirĩ barabara ngĩteng'era kana ndirĩ na mũtumia wakwa handũ tũkĩaria na ciana gũkũ ngora mabuku-inĩ. Ũgĩthoma. Ĩĩ. Wow. Yes. Na nĩ ndona nĩ ũrĩmaga. Mũno. Ndĩ mũrĩmi njorua tondũ tũkĩrereirwo rũgũrũ. Thaa ici ndĩna mbembe hau cirathiĩ nĩ hĩndĩ tũrathikĩrĩra na nĩ ndĩ nginya ngũkũ, nĩ ndĩ mbũri tondũ o ta ũguo mũndũ areragwo rũgũrũ twareraga nyamũ icio. Koguo ona ndoka gũkũ rĩrĩa Ngai aheire kahinda ngĩona hakwa nĩ njigaga cigana ũna ongorwo nĩ itumbĩ ndigũraga, ongorwo nĩ ndithemba arĩa angĩ magĩthĩnja ndigũtinda ngĩthiĩ kũgũra na hau hagũragwo, ngaruta o hau gĩcegũ ngamathĩnjĩra makona kumbe baba ahana ta baba arĩa angĩ. Na hau nĩ haheaga prestige ya mũthuri atĩ rĩrĩa ũkaigua ũrararama ta athuri arĩa angĩ ũkamera tonyai gĩcegũ, mũndũ nĩ ambararaga e mũthuri na ũgakoraga mũciĩ waku nĩ wagĩa na gĩkeno gũkĩra mahinda marĩa mangĩ. Thiĩ thũire mwanĩrĩri. Nĩguo. Asante. Ciugo ciaku cia mũthia rĩ, kũrĩ arĩa matwĩroreire na mũno mũno nĩ ũndũ wa society ĩno kana community ĩno ya arĩa marĩ talented or abled differently. Ciugo ciaku nĩ irĩkũ? Ciugo ciakwa cia mũico nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre atĩ Ngai akũmbĩte wĩna gĩtũmi na ndagetĩkĩra ũhurũke toro wa gĩkuũ ũtaĩkĩte ũndũ ũrĩa Ngai akũmbĩire. Kĩndũ kĩa bata mũno nĩ kwĩĩtĩkĩra. Ngai ndatĩkĩrire tũhane ũguo tũhana. Njugaga disability ti license ũikare wĩna gĩko, ti credential wage kũhikania. Disability nĩ a chance mũndũ aheagwo nĩgetha step to your greatness. Thĩinĩ wa thirikari cia gũkũ Kenya na kũrĩa kũngĩ nĩ tũhetwo kamweke, wangorwo wathiĩ bengi, wathiĩ mũthigari akuona agũtwaraga harĩa mbere. Ongorwo nĩ kũndũ kũngĩ nĩ ũkuonaga nĩ tũheagwo privileges ta icio nĩgetha rĩrĩ tũtũmĩre ihinda ritũ wega tũthiĩ na mbere na gwĩkithia kũrutithia iheo citũ wĩra. Koguo we wĩna disability ndwagĩrĩirwo nĩ gũkua ngoro. We mũciari wĩna mwana wĩna disability ta maka nĩ Ngai ũkũhete kĩheo na ndũĩ rũciũ kĩheo kĩu Ngai agakĩambararia kũgereria kũrĩ we atĩa. Ũmũthĩ ũyũ korwo my mother na my father nĩ mathinĩkanirie rĩ, no nĩma ndingĩrĩ haha. Ongorwo hihi ndiagĩire na mũndũ wa kũ motivate ta mwarimũ ũcio wa motivate we wĩ mwarimũ rĩ, no ũkorwo hihi ingĩathire street inĩ na no ũkorwo ũmũthĩ ingĩkomaga mũtaro ta arĩa manyuaga. Koguo rĩ, reke tũ embrace andũ aya mahetwo iheo cina ũtiganu tondũ nĩ andũ a bata na Ngai atũmbĩte tũrĩ a bata, na wenda kũmenya ũguo coka Bibilia-inĩ na mabuku-inĩ wone andũ aingĩ arĩa maneka maũndũ maritũ na manene thĩinĩ wa thĩ, ona andũ acio makoretwo mena wathe no makauga nĩ megũteng'era na nĩ mekwĩikia mbere ya wathe ũrĩa menaguo. Ngai witũ akũrathime ũgĩka ũguo. Nĩguo. Rĩu rĩ, harĩ andũ mangĩbatara gũkuona hihi nĩ ũndũ wa kũrehe ciana ciao thukuru kũrĩa mwena wa Garrison Victor, kũrĩa primary, kũrĩ mangĩenda ciao ciũke gũkũ for vocational training, kũrĩ mũciari tu ũngĩenda ũmwarĩrie, ũmũhe mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, kwĩ mwanake kana mũirĩtu ũratwĩrorera arĩ abled differently, ndũkĩmahe namba yaku no mere kũrĩa mangĩgũkora. Thank you. Niĩ ngoragwo Kiambu County, Wangigĩ taũni. Cukuru yakwa ĩ kũu Wangigĩ harĩa hakuhĩ na ha matumbĩ, na ĩrĩa ĩngĩ rĩu ĩrĩa nene kũrĩa njakaga kũrĩa main handũ hetagwo Kĩawanũgũ. Namba yakwa ya thimũ kwĩ mũndũ ũngĩenda kũnginyĩra Nĩ 0726 8111 46, kana na Gĩkũyũ kĩngĩ 0 7 2 8 1 1 1 4 6. Na nĩ njaragĩria andũ mũno ũhoro wĩgiĩ depression na ũhoro ũcio wa maũndũ macio. Ngai nĩ arandeithirie, ndĩretĩkĩrwo nĩ thirikari ya Kenya kuma last year. Ndacokire harĩa Nairobi na ndĩracokire ku upgrade psychology, na ũndũ ũcio wothe nĩ ngoretwo Ngai akĩndeithia. Ũhoro wĩgiĩ drug and substance abuse, marriage, tũmĩtaga MFT, marriage and family therapy, ũhoro ũcio wa adolescent child counseling, maũndũ macio mothe Ngai nĩ ahete kĩheo kĩu. Koguo ũngĩenda kũnginyĩra, nĩ ũkũnginyĩra na namba ĩyo. Nĩ hetwo nginya license ya kũhota kwarĩria ciana iria iraingatwo mathukuru nĩ ũndũ wa behavioral change. Nĩ ngoretwo hetwo namba ĩyo nĩ thirikari nĩgetha ndameka counseling ngahota gũtuĩka nĩ ndama guide kũringana na ũrĩa thirikari ĩrenda, na nĩ njĩkĩte ũguo thĩinĩ wa mathukuru maingĩ. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria. Nĩ thengio mũno na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa kwaranĩria nawe, na kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra nĩ kĩa gain mũrata ũngĩ ũrĩa nĩwe James Kamau, na tũgakena mũno nĩ ũndũ waku gũtũhe kanya kau, and we wish you all the best harĩ maũndũ marĩa mothe wauga ũtanyĩte gwĩka nĩ ũndũ wa kwagĩrithia mũtũrĩre wa arĩa marĩ abled differently. Amen. Asante sana. Thank you. Okay, hau noho tũkũhingĩra tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno, ririkana, tũmĩtaga In His Image, ĩrĩa tũkaga gũthikĩrĩria ng'ano itiganĩte from those who are abled differently thĩinĩ wa society itũ. Na kaingĩ ngũrehagĩra ng'ano ici nĩgetha ũkagĩa na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, ũgatiga kũmaka mũno nĩ ũndũ wa kana kau ũrarera. Bata nĩ atĩ Ngai nĩ akoragwo aturĩte njĩra ya kũrĩa ithuothe tũgakorwo twerekeire, na toguo twerwo haha nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩ purpose itũ for as long as twĩ muoyo na nĩ tũreka ũrĩa kwagĩrĩire. God bless you so much. Thiĩ na mbere kũrũmĩrĩra kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaũra. Thiĩ na mbere gũ-subscribe, kũ-like na gũ-share. Ũngĩenda onawe gũtũhe rũgano rwitũ rũrĩa ũtoranĩtie rũgendo rũrũ, no ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra email address yakwa, nĩyo caroline.kinyugo@gmail.com, kana no wandĩke WhatsApp yakwa kana SMS. Namba itũ ĩkoragwo hau hĩndĩ ciothe, 0722 9190 62. God bless you so much. Kĩrathi gĩa Karo Kinyugo Mwaũra kĩrũgamĩrĩirwo nĩ Faraja Settlers Limited. Ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri, ndũkamake, no ũkorwo ũtũme mũndũ ũrĩa wĩhokete makĩria, whether nĩ mũndũ wa family kana nĩ mũrata waku, ona kana nĩ ithuĩ gũkũ kwa Faraja Settlers. Nĩ tũgũtuĩka maitho maku na tũthiĩ tũgwĩkĩrĩre ũira beacon ciaku. Na wega nĩ atĩ gũkũ tũtiagaga kũheana title deed, na hau nĩho ngũkwĩrĩte kuma kĩambĩrĩria nĩ atĩ nĩcio ici ndĩrathũrima cia gũkahe client aitũ arĩa magũrĩte na makarĩkia kũrĩha. Na ndĩrenda wambe wĩkĩre ũira na testimonial ya client ũyũ ũmwe ũrĩa ũgũrĩte na ithuĩ kũrĩa mwena wa Girigiri. Rĩtwa rĩakwa nĩ Eunice Wangari wa Kamau kana wa Njamba, na njũkĩte gũkũ kwa Baranja nĩ ũndũ wa ũrĩa ndaiguire mena ploti njega, ploti genuine, na nĩ ngĩkenete nĩho tondũ nĩ ngũrĩte mũgũnda nao, mĩgũnda ĩna mĩgũnda ĩrĩ, na ndĩna title, na nĩyo ĩyo mũranyona ndĩ nayo hau. Nĩ ndoya title ya mũgũnda wa kerĩ, na nĩ ngenetio mũno nĩyo nĩ ũndũ mandwarĩte kahora kahora na matindengeretie, na tũtirĩ handũ tũhĩtanĩtie nao. Ũguo nĩ andũ ega, nĩ andũ mangĩtwara mũndũ haraihu, na nĩ ngenetio mũno nĩyo, na nĩ njũkĩte na ciana ciakwa na tũkagĩa mĩgũnda gũkũ. Ũndũ ũcio nĩ ũngenetie mũno. Nĩ wakĩyonera ũma na waragania ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Faraja Settlers. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ ũke tũikare thĩ, tũkorwo tũkĩũrania, ĩ hihi mĩgũnda ĩno rĩ, ngwĩgwatĩra atĩa? Tũramĩendia na thogora wa cash wa 280,000 Kenya shillings. Ũngĩkorwo hihi mũhuko waku thaa ici ndũikaire wega, ndũkamake, we ona nĩwe tũrũmbũyagia makĩria, tondũ tũragĩkwĩra atĩrĩrĩ, woka na deposit ya ciringi 36,000, 36,000 Kenya shillings, ithuĩ kĩrĩa tũgũgwĩka no gũgũcorera ka plan kega ga kũrĩha mũgũnda waku na ihinda rĩa 24 months. Imagine, 24 months, ũkorwo ũkĩrĩha o mweri ciringi 13,500. By the time ihinda rĩu rĩragĩthira rĩ, ndũgĩkorwo na mũgũnda waku. Ihinda-inĩ ta rĩu ona ithuĩ nĩtũgũkorwo tũgĩgwĩtĩkĩria gũkorwo ũgĩciria ũrĩa ũngĩenda gwĩka na mũgũnda ũcio waku. Twagĩkũnengera title deed rĩ, ndũgũgĩthiĩ na mbere gũkorwo rĩu ũrĩ we mwene wa mũgũnda ũcio, na cost yothe ya transfer ya title deed ĩkoragwo ĩrĩ moko-inĩ maitũ ithuĩ Faraja Settlers, na tũga Tũgakũ welcome o rĩngĩ na rĩngĩ Saturdays, tũthiĩ nawe tũkorwo tũgĩkuonia mĩgũnda kũrĩa kũ Girigiri. It might be what you are waiting for, gũkorwo wĩna mũciĩ waku kũrĩa wanecirĩria nĩ kũ gũkũ ingĩcetwo na ngorwo na rĩera rĩega rĩa kũrĩma. Kũndũ ti kũngĩ nĩ Girigiri, mĩgũnda ya 50 by 100. Ona ũngĩenda kũnyitithania mburoti igĩrĩ, wĩ mwĩtĩkĩrie, tondũ mĩgũnda twĩnayo yaku. Ndakwĩrire ithuĩ tũtietagĩrĩra ũke nĩgetha tũgũre mĩgũnda. Tũgũraga mĩgũnda, tũgacoka tũgaikara twĩ busy tũgĩ subdivide na tũgĩkwethera title cirĩ na waragania, nĩgetha we woka okwĩgwatĩra mũgũnda waku. Namba citũ cia thimũ nĩ 0705 52 52 52. Aranĩria na ithuĩ kana ũtũcerere thĩinĩ wa wabici citũ haha mwena wa Bypass, Kamakis, twĩ building ĩrĩa ĩna Naivas, second floor. Ũkawaranĩria na ithuĩ na nĩ tũgũgũtungata oro ũũ wega. Njĩtagwo Karo Kĩnyigo Mwaũra. Tũcemanie kũrĩa mwena wa Girigiri.